ndiramenya kuri hende guku kuhana kinyumba gitaikaragwo. Please uka uhonokie, nindiretigera karani uka. Nishesheni ya Inoro TV. Abonkira ngithia kwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini county ciothe 47 ona nja wa itoka cia bururi. Niĩ ngũnyithio geni rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo wa Mboci, na ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma matemo ma thaa 10 tũkĩambĩrĩria. Thirikari nĩ irekereirie ciringi bilioni 3.5 mbeca cia akũrũ, ciana cia ndigwa na arĩa hatĩrĩrĩku mũno iria itanyĩtwo gũkinyĩra andũ matanyihĩire milioni 1.7 rungu rwa mũbango wa Inua Jamii. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura icera-inĩ rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kwanjĩrĩria na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria yambĩrĩirie. Hamwe na maya, Mwaura nĩ orotete ateti arĩa maragayũkania mũingĩ na mĩthingi ya gĩkabira, akiuga nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Nafikiri propaganda zimekuwa nyingi na ni vizuri tuweze kusisitizie msimamo wa serikali, na tutaendelea kujenga ile poti ili watu wa hapa waweze kufaidika. Na ikumbukwe hivi, wakati tulipoingia katika hii serikali, shehena zote zilikuwa zinasheheniwa zinapelekwa kule Nairobi, ile dry port. Lakini Mheshimiwa Rais William Ruto akatoa kauli kwamba biashara yote irudishwe hapa Mombasa. Imewafaidi watu, hajawafaidi? Imewafaidi watu wengi sana. Kwa nini basi tunafanya ile? Kwa sababu tunajua kwamba uchumi huu ni wa maana sana. Na mambo kama hayo hawezi yakatendeka tukiwa na yule waziri ambaye ametoka eneo hili, ambaye anahusika sana na mambo ya kibaharia na kadhalika na mambo kama hayo. Kwa hiyo tafadhali tunataka kuomba, we really want to tell our political competitors and detractors that it is important to put the record straight and not just to incite Kenyans just because we want to claim a political mileage. Na tukitigana riboti yone ati unyui wa njohi itakinyanĩirie ikiro na wendia wayo mathaini maria matabatie ni ucokereirie na njira nene taũni-inĩ ya Kamũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte aikari gũkũ magĩteta nĩ ciana ciao kũrwara na angĩ kũremwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aharĩirie riboti ĩno. Thaa 5 cia kiroko taũni-inĩ ya Kamũra turakora irabu irĩ hingũre na irĩ na andũ thĩiniĩ, kĩonereria kĩa ũnyui wa njohi kwĩhĩrĩria mwena ũyũ na mathaa-inĩ marĩa matabatie. Rũcinĩ na nĩtuoka thaa 5 na twakora nĩ andũ nĩ arĩu na andũ nĩ maranyua njohi na nĩ maranyua njohi na mũnyuĩre mũnene mũno, na nĩ tũraigua kĩeha mũno tondũ nĩ ciana citũ cianake, ciana cirate mĩciĩ, ciana itararũmbũiya ciana ciao na itararũmbũiya atumia ao, na aciari arĩa akũrũ mena ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ mararerera ciana ciao na rũciũ rwao, rũciaro rwa kana na rwa gatatũ rũkauma. Tondũ harĩa twerekeire nĩ kũnina tũranina rũrĩrĩ na tũkanina ciana iria twĩ nacio na tũkanina andũ a rũciũ makanyitĩra bũrũri ũyũ. Koguo no tũhoe thirikari kũgĩe na mũndũ kuma agĩe na tha cia kũnyitĩrĩra rũciũ rũrĩrĩ. Tondũ akorwo nĩ andũ acio matirahikania, ona arĩa mahikanĩtie gũtirĩ mũndũ aiga mũciĩ family, tukarigwo atĩ rũciũ tũrũiha. Na inahuzunisha sana kusikia kwamba vijana wetu wadogo wanakufa kwa sababu ya pombe ambayo si nzuri, pombe ambayo imepigwa marufuku. Mfano, hivi majuzi kulikuwa na mazishi Kerarapon, na baada ya kumaliza mazishi ile hata dakika kidogo haikuisha, kuna kijana pia mdogo alikufa, na inakisiwa kwamba alikufa kwa sababu ya utumizi wa pombe ambayo si nzuri. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine tutashirikiana na idara tofauti ndiposa tukaweze kuzunguka na kuhakikisha kwamba
hata vileo tofauti ambazo zinauzwa ni zile ambazo ni halali na ni zile ambazo zimepitisha sheria ambayo inastahili. Matongoretio ni maofitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado na aria maramataga wendia wa irabu gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge matabanĩtie mũngũrũrio irabu-inĩ ici, na wa kũmakania nĩ atĩ irabu ici ciahingĩtwo mwaka-inĩ wa 2023 kumana na watho ũrĩa ũramataga wendia wa njohi, ĩndĩ igĩcokio na iria irerĩkana nĩ na njĩra ya ngungo. Kuma mwaka wa 2025 they are crawling back, maroka makageria gwetha tũraica na njĩra cia ngungo, makambia gũcokia o irabu iria ciatuĩkĩte itikeendie njohi hau igacokio, na ithuĩ tũiga tũtigwĩtĩkĩra tondũ community as a whole is behind us, na maiga matikwenda kĩrabu na kĩmwe. Ciana ciao irwarĩire hau, igakuĩra hau, ciana ingĩ igate mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa njohi, kwendagia nginya thaburia cia aciari ao, kwendagia iciko cia aciari ao. We cannot live in a society where there is no law and order. Tũtingĩikara in a drunken society, tũtingĩtĩkĩra. MCA wa mwena ũyũ Stephen Gatho augĩte ndegwĩtĩkĩra mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũherithĩka kumana na wendia wa njohi thumu. Tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ithirĩre njohi-inĩ, no ngorwo ũguo nĩguo gũtũma tũkaga kura, ona kaba kura icio cikare no tũ save maica ma ciana citũ. Nĩ kumana na ũguo rĩu nĩ mahingĩte irabu itanyihĩire 10 na iria irĩ handũ hamwe itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamura, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarĩ. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ makĩria ma andũ 2,000 arĩa metharire kwao itũra-inĩ rĩa Matigari kaunti-inĩ ya Laikipia kiumia kĩhĩtũku nĩ ũndũ wa ngũĩ cia njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ iria ciacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 3 rĩu nĩ marathingata thirikari ĩcokererie ũgitĩri na ihenya nĩguo macokererie kwao mĩciĩ. Makĩaria kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Rumuruti kũrĩa maraikara, maugĩte nĩ maragerera moritũ maingĩ ta kwaga irio na gĩa kwĩhumba, kuona morire kwao na ihenya matarĩ na ihinda rĩa gũkua indo cia bata. Marĩtie ũũ makĩamũkĩra irio na indo cia bata cia mahũthĩro kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, na mongereire atĩ nĩ kĩeha kuona ciana ciao itirathiĩ thukuru nĩ amu iticokete mĩciĩ. Mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia nĩwe Jacinta Kore nĩ otete thirikari nene gũcokereria ũgitĩri gũkũ na ihenya nĩguo andũ aya macoke kwao mĩciĩ. Hakuna mahali pengine tutapeleka watu wapate chamba sehemu zingine yoyote katika Kenya. Watarudi pale pale, wakae pale, kwa sababu ile mashamba ni sao. Ni mashamba ambalo wako na mataito na wako na kila kitu. Kwa hivyo serikali ashughulikie wasasi, hiyo mali yote ambalo imeibwa iweze kurikafwa na kurudishwa yote. Makitu yote ilienda. Mbuzi yangu ukapunguliwa kwa boma. Mbuzi yangu sasa ile mimi nakimbia nikapunga mbuzi yangu na kipuli. Akapunguliwa. Sasa si hakuna kitu iko. Hakuna manyumba, hakuna mali. Sisi tunaenda na maana hiyo. Na serikali itapasali mnisaidie sisi. Kwa sababu maneno ya security ni maneno ya national government. Ombi langu kwao ni kwamba hii maneno ya wanafunzi ambao wako hapa, kwa maana tuna watoto wachanga sana, wajue vile wataingilia kati kwa wepesi, ndio wanafunzi ambao wako hapa waweze kurudi shule na kuendelea na masomo yao kama vile inafaa. Kwa sababu najua kuna wale ambao pia ni candidates na very soon kutakuwa na national exam, na hiyo itawa affect wao kukaa huku bila kusoma, wenzao wakiwa wanaendelea na masomo. Ũthũrimi wa mwĩrĩ wa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang wetha kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake nĩ ũrĩkĩte na riboti ya thũrimi yonanĩtie tiwe weyũragire nĩ kũragwo. Ũthũrimi ũyũ ũrarĩ ũhanĩke mũthenya wa ira no ũratĩrĩrio thutha wa gĩthagathago kũrũmĩrĩra marakara ma ahũthĩri a nenda. Famĩlĩ hamwe na anyiti itemi matiganĩte nĩ morĩtie rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa abitha a borithi IPOA kwenjera arĩa othe marakuruhanirie na Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũthia wa kiumia. Examine the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that are found on the head. Hitting against a blunt substance, a wall, would have a particular pattern, a frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we
tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. But what I would generally state is that there were signs of struggle within that. There were signs of struggle generally for consumption, but they are well described in the report that we'll deliver for consumption for investigative purposes. Riboti yo nituthie na mbere kumiamukira mohoro-ini maria mangi mekurumirira na tugithie na mbere ni ati kahii ka miaka 7 ni kanyititwo kia hinya kaunti-ini ya Isiolo muthigiti-ini wa Al Hidayah. Borithi hamwe na ateteri ya ihoto cia umundu riu moritio muingi kumateithia gwetha mwikuirwo munene giko-ini giki uria uikaine ta Abdullahi Abdi kuona ati ni orire thutha wa kumenya ni arethwo ni maabitha a borithi. Munini wa komanda wa borithi kaunti-ini ya Isiolo Pius Mbithi nekirite riboti ino mukonde na kuga ati ni maikitie ngono mwikuirwo umwe wa ukuru wa miaka 21. Aikari maugite tiritari ya mbere gikota giki gwikika gicigo-ini giki kuona mweri wa keri kahii ka ukuru wa miaka 10 nikagereire undu ta uyu na uhoro ucio no wakinyirio igoti-ini. Ateteri ya ihoto cia umundu mari hamwe na muingi na rahinyiriria kihoto githingatwo. Ni kama alijua anatafutwa na polisi, aliweza toroka usiku. Leo polisi walienda huko kulingana na statement zile ziliandikwa, wakapata the second accused ule alisaidia the victim. Wakati walienda ameshikwa, amewekwa ndani ya police station na atapelekwa kotini kesho. Justice delay is justice denied. Kwa sababu wazee wetu wanajua kumanipulate mambo mingi ili kesi zote zirudi katika ile alternative justice ambapo si tunaita maslaha. Hatutaki kesi ya kudefine mtoto wa umri hiyo irudi katika hiyo alternative justice resolution. Ni jambo la kusikitisha na tunaomba ya kwamba ni jambo litashughulikiwa haraka, kwa sababu mara mingi wale watu wenye haki za kibinadamu wanasema kesi za Isiolo mnapenda kumaliza chini ya maji, na unapata kwamba kesi ya watoto si kesi ambayo inastahili kuisha chini ya maji. Kwa hivyo ni kesi yenye inastahili kupelekwa vile inatakikana. Kwa hivyo kama organization tunataka speed investigation na hiyo kesi na tuone kwamba haki imeweza kutendeka. Na riboti yo ni iratwikirira gaturumo ka mohoro ma Inoro Matemo mohoro mangi na njira ndaya ni ciariki kwihanda thaa imwe maria megukorwo magiterebwo ni kama wa Kang'ethe na itukumathire mangi maingi. Ndagika ino nyambe gutware mwena uria ungi wa studio tucemanie na timu igangaro nao aria maragitigirira ati mahindi maku ni make gandurwo moira ukiinukite. Ni nditagwo ikuwa boci yana wiroreri mwega. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Ujiunga